Kuroneka ta njĩra cia gavana wa Meru Kawira Mwangaza cirathiĩ o igĩtenderaga thutha wa MCA 27 kuma ciama cia UDA, DP na Independent kuga matigũthiĩ na mbere kũmũnyita mbaru makĩria rĩu njũkanĩrĩro gatagatĩ gake na mũnini wake Isaac Mutuma ciehĩrĩirie makiuga nĩ aremetwo nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. It is not our agenda or our mantra to see chaos, to see drama, to see shenanigans in this county. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we had given our governor. Thutha wa igeria rĩa kũhagũra Ngabana Kawira kũgũithio nĩ mbunge ya Senate mwaka mũhĩtũku, MCA aya maugĩte nĩ maracokia ndereti ĩno riko marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũtoria mbara ĩno. And we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the county assembly in preparation for a fresh impeachment motion. Maya mahanikite orĩrĩ Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki akomithĩtie ngahĩha cia mũthenya wa Kiumia gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Gavana Mwangaza na mũnini wake Isaac Mutuma iria ciaharaganirie mũcemanio wa tabarĩra ya Gavana Mwangaza ya Okolea kana ka Meru taũni-inĩ ya Maua. Kindiki rĩu akĩrũgamia mũcemanio wa tabarĩra ĩno ya Okolea ũrĩa ũbangĩirwo mũthĩ wa rũciũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ. Na watu sijui wamepanga mkutano wengine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Hĩndĩ ya icera rĩa President County-inĩ ĩno ciumia igĩrĩ hĩtũku, Ngabana Kawira erire President Ruto arĩa mang'ethanagĩra nao gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩo maragagia na kũhotomia ũtongoria wake. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.